maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie iNooro Hwainĩ. Arutwo 35 gũthũkĩrwo nĩ ndogo ya gũita maithori hĩndĩ ya ndũgamo ya mũingĩ na borithi mwena wa Kawangware. We would be collecting more money than we are doing, but because we have staff in KRA who do not work for the government of Kenya. President Ruto gũkũmithia maafitha a KRA akiga nĩo mateithagĩrĩria andũ kwaga kũrĩha magoti. We have already identified 10 mass graves which are unopened, and we have images from satellite and other technology which we are applying there, which has shown us there are more graves. Minister wa ũgitĩri kũhithũria ciĩko iria iratuĩka iratabanagĩrio mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Ngwatanĩro ya Transparency International gũtunya Nurdin Haji ngerenwa ya mũhete mwaka wa 2019. Kakunyitwo gani mureri wa mbere ni gukucokeria ngatho ni gucagura ceceni iNooro TV. Ni ngatho ni gwetikira gukorwo we na ithuĩ mathaa maya nigetha tukumenyithie ũrĩa bũrũri wa tinda mũtari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ njoki wa cege njĩtagwo Ken Wakwa. Niĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ makĩria ma arutwo 35 a thukuru wa mũthingi wa Ndurarua Kawangware nĩ magũthũkĩtio thabarĩ thutha wa ndogo ya gũita maithori kũmakora marĩ cukuru-inĩ na gũthararia mĩhang'o ya mathomo. Thigithigi ĩno ĩgĩire hĩndĩ ya ndũgamano gatagatĩ ka borithi na onjoria thoko-inĩ ya Kawangware thutha wa mũingĩ kũrũrũngana magĩtetia kũmomorerwo ibanda, na ũguo nĩguo ndogo ĩno ya gũita maithori ĩingĩrire thukuru. Karo Kenyugo Mwaura ena riboti ĩno makĩria. Maafitha a borithi marokire kũng'ethanĩra na arũrũngani mwena wa Kawangware arĩa makũihũrĩtwo nĩ matũkũ ya thutha wa gũkora thoko ciao cimomoretwo rũcinĩ rwa mũthĩ. Onjoria aya arĩa marutaga mawĩra matiganĩte ibanda-inĩ icio makiuga hathara ĩno nĩ mahatĩkĩrĩirie hanene o rĩrĩ naguo thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte igũrũ. Hasura mwenzetu atuambie si tukibomorewa tutaenda wapi? Waliamka asubuhi vitu zangu zilikuwa jikoni, hata naweza kuonyesha ugali yangu imeiva iko ready, masaa yangu ya kazi ndio wanakuja kunibomorea. Naweza enda wapi? Vitu wananiambia nitoe ni mwage, wanaanza kuturushia matia gas. Vijana wetu wameajiriwa kazi hapa wengi sana, more than 2000 people. Kitu ya kwanza yenye nashangaa, vijana wetu, mabwana zetu, wa mama wetu, wa masista zetu wataenda wapi? Onjoria magĩteta na kuga matirahetwo notithi nĩrĩo ndũgamano ĩgĩire gatagatĩ kao na borithi, na rĩrĩa borithi mambĩrĩirie gũikia ndogo ya gũita maithori nĩguo gũthararia mũrũrũngano, mũkebe wa ndogo ĩno waingĩra cukuru wa Ndurarua na gũtũma arutwo mambie kũra. Kũringana na arũgamĩrĩri a cukuru ĩno, makĩria ma arutwo 35 nĩo matwarĩtwo thibitarĩ kwamũkĩra ũrigitani, kuona amwe ao mambirie kũringĩka thutha wa kũhuhia ndogo ĩno ndũrũ. Magĩtengerania tondũ makũri ibanda ciao imomoretwo, magĩtengerania kwajia kũgũrũka nĩ mwahũrĩrwo matunda, twahũrĩrwo matunda nĩguo tia gas manjie gũikĩrio tia gas nĩgetha mathi tia gas yagĩka atĩa yaikĩrio cukuru. Ingira cukuru ciana kuona tia gas maima ngoroba igũrũ manjia gũkũra na rĩu maona arĩ tia gas arĩa mona arĩa angĩ makĩgwa nao makagwa. Rĩu rĩ ndetũrona ti njega, no rĩu tũtingĩhota kũrũithia ithuĩ no tũrũĩrwo nĩ thirikari. Kĩgirĩko na kĩmako nĩkĩo gĩtũngire aciari mamũkĩra riboti ĩno makĩhatĩkana kũingĩra cukuru nĩguo kũhonokia ciana ciao. Na rĩu twakĩrwo tũke tũmoe tũinũke nao mũciĩ tondũ already mathomo matingĩgĩthiĩ na mbere, tondũ already ciana imwe nĩ ingĩire thibitarĩ. Imekuwa jambo la kushtua, nimeacha kazi yangu nije kuchukua wanafunzi. Hata mmoja nimempata akikimbia, nimempatana na kijana wangu njiani akija nyumbani na mimi nikija shuleni, ndio nimepata msichana wangu nikamtoa njiani
Nikamwambia turudi darasani, niambie mwalimu muko mikononi mwangu, ili pia yeye asiwe na shaka watoto wamekimbia kwenda wapi. Riu cukuru yoretie thirikari kuingirira ndeto eno iria kihumo kiayo kiuma nja wa cukuru no hathara yarikiriria thiini wa cukuru. Ngiribotera iNooro TV, getwa Karo Kenyugo Mwaura. President William Ruto ni akomithitie ugumania uria arauga wejeire miri thiini wa ruhonge rwa ungania wa magoti niruo KRA akiuga ona maabitha amwe a ruhonge ruru nio makoretwo magiteithia ahuri biashara amwe kwaga kuriha magoti thutha wa kuheo mahaki. President erete ruhonge ruu no nginya rutherie nyumba yaru, kwaga uguo ni ekuruthambia niguo muingi ugie mwihoko ona ukiriha magoti maria augite no nginya bururi witikire kuriha. Harun Njoroge wa Maina niwe anatariria. Jumaa kiroko President William Ruto atuikite president wa mbere kuihuria mathafu ma igoti riria arihaga muingi-ini agikinya ofisi-ini nene cia ruhonge rwa ungania wa magoti KRA Nairobi. No president ni orotete ruhonge ruu rwa KRA akiuga ni kwa ungumania ukomete na nikio ungania wa magoti bururi-ini urarema. Collusion, wanton bribe taking and general corruption continue to pervade operations of KRA, facilitating tax evasion, massive leakages of potential revenue, and inability to meet revenue targets. You know what I'm saying is true. You know what I'm saying is true. I want to encourage the officers of the Kenya Revenue Authority to be a professional organization. Mutongoria wa bururi augite nikio maabitha amwe a KRA maregaga kumenya uhuthiri wa mitambo ya kiriu iria ingimateithia hari ungania wa magoti ni undu wa wara uria mahehengete wa kuiya mbeca cia muingi. It is public information that any attempt to digitize, to professionalize KRA has been met by a lot of resistance from staff in KRA, because technology will make it easy for taxpayers to pay, and there wouldn't be opportunities for people to collude and evade tax. And I'm saying this looking at you guys in your eyes. Your work is to prudently and in a very pragmatic manner to collect all taxes due for the benefit of the people of this country. President augite maabitha amwe a KRA manyitanagira na ahuri biashara amwe bururi-ini makaga kumarihia igoti na uguo murigo wa magoti utigiirwo gakundi kanini ka muingi. You know very well we would be collecting more money than we are doing, but because we have staff in KRA who do not work for the government of Kenya, they work for themselves and they work for other entities, and their biggest assignment is to assist taxpayers to evade paying tax. We have pending bills over 900 billion for roads that have stalled, and those roads need to be unlocked and money must be gotten from somewhere. Tiga president uihuritie mathafu make ma magoti muingi-ini magoti maya maihuragio kuhetukira rurenda rwa ruhonge rwa KRA rwa iTax na urafatara fomu ya P9 na pin yaku ya KRA kuihuria mathafu maku. Maihuragio ni andu kiumbe, makambuni na ona ene biashara na mathirirwo ni watho na no nginya makorwo maihuritio mbere ya muthia wa mweri wa gatandatu, na ona korwo utari na wira na nduri kindu uthukumaga ni ubatie kuihuria fomu iyo uihurie kibugu. Handu-ini ha iNooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Orege President William Ruto oretie Kenya mahemberie mubango wa thirikari wa gwaka nyumba cia thogora wa thi, akiuga ni ikwarahura wonjoria na kuhe andu ethi mieke ya mawira. President aretie hindi ya icera ria keri akiwira kaunti-ini ya Embu kuria aruguritie tabarĩra itiganite cia ukuria wa matura. Martin Munene eno horo makiria.
kiumia kimwe mbere yake gutongoria bururi igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra madaraka, President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ macerete kaunti-inĩ ya Embu na gutongoria uruguria wa tabarĩra ngũrani cia ũkũria. Ruto na Gachagua mambĩtie icera rĩu na kuruguria monanio ma wonjoria thĩinĩ wa University wa Embu. Na gũkũ President atarĩria atĩ thirikari ndĩracoka thutha thugunda-inĩ rĩayo rĩa mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ thengia ya gũkorwo kũrĩ na uregani kuma mĩena ngũrani. Wewe kwanza huna mshahara. Ule yako na mshahara anakuja kukuambia ati upinge. Sasa unajua hii dunia iko na utapeli mingi sana. Wewe unapinga umsaidie yeye asilipe, na wewe ukose nafasi ya mtoto wako kupata kazi. Hawa watu wanapiga makelele, hata ukifanya nini hawezi ona. Kwa hivyo tungeuliza kama hataki kuona, wafunge macho, kazi iendelee. Na kwa sababu hawezi funga macho forever, wakifungua watakuta kazi imefanyika. President Ruto augĩte tabarĩra ya gwaka nyũmba cia raithi nĩ ĩgũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, kuona o nyũmba ĩrĩakagwo nĩ andũ matanyihĩire 5. Tuko na watu ambao watatutengenezea all the other products. Kuna watu wanafanya kazi huko kwa kampuni ya simiti, kwa sababu tunahitaji simiti nyingi. Tuko na watu wengi wanafanya kazi huko Kware. Watu wengi wanafanya kazi huko kwa transport, watakao safirisha hiyo bidhaa yote ikuje. So hiyo kazi yote ndio itahakikisha ya kwamba uchumi wa Kenya inaanza kuenda mahali ambapo sisi wote tunataka ifikie. President Ruto agiũkĩrĩra arĩa mararegana na kũrengwo kwa mĩcara nĩguo nyũmba ciakwo, akiuga no nginya mateithĩrĩrie arĩa matarĩ na mĩciĩ. Si tulisema mheshimiwa tutapanga ajira ya watoto wetu. Sasa msiniruke. Tuko pamoja katika hii safari mpaka tupange ajira ya hawa watu wa Embu. Watu wa Embu tunaelewana? Nĩorĩtie ona arĩa matarĩ na mawĩra maingĩre mũbango-inĩ ũyũ na marute mbeca waki-inĩ ũyũ nĩguo onao magĩe na mĩciĩ. Don't have to have a pay slip to benefit from low-cost housing. You don't have to work. You just have to contribute. Hata kama wewe ni mtu ya kuendesha hustle yako, anza kucontribute, na we are launching the Boma Yangu program. President na mũnini wake nĩ morĩtie aikari a Embu kũhĩmbĩria mũbango ũyũ magĩkũmithia arĩa mararegana naguo. Munalipa mshahara ya gavana, munalipa mshahara ya walimu, munalipa mshahara ya madaktari. Sasa sisi tutarudisha mkono. Tutatoa 3% ya pesa yetu ndio hata nyinyi watoto wenu wapate kazi vile sisi tuko na kazi. Iko makosa watoto wenu wakipata kazi? Iko makosa watoto wenu wakipata? President Ruto arugũrĩtie monanio ma wonjoria, akahingũra wodi ya atumia kũherwo ciana, arugũria waki wa thoko na waki wa nyũmba 100 cia raithi taũni-inĩ ya Embu. Icera-inĩ rĩake Embu, President William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũtetera mũbango wake wa waki wa nyũmba cia raithi, akiuga nĩ ũreheria thĩna wa wagi wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ na oho kuongerera mĩeke ya mawĩra. Handũ-inĩ ha iNooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Embu, Jetagwo Martin Munene. Na twambe twĩkĩrie oro hanini na tũgĩcokereria twĩna mangĩ maingĩ. Rĩu nĩkĩ kĩũru nawe? Nĩ atĩa ndeka tondũ andũ othe maranjũria? Njĩkĩte atĩa? Ndiĩkĩte ũndũ. Mami, gũtirĩ mũndũ kũnjũria kĩũria tondũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa ndĩreka nĩ magĩrĩire. Wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkena. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please.
In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Kabuni ya Roiro Mabati Factory niyo kabuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Migunda ndithiraga nĩgoro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici hutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanithofanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio milioni 2 na ngiri 500. No urute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 828282. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Motu watae mati neda tekera eliriari keva neda tekera. Ndira mwera mugure irio cia Joy Max no kona ni soda. Ya tumia itekayo kiarara. Boss, nyongera kama sara. 36 liters. Wa ulidhani na shilingi 50. Iso na giri mana manana. Mweli ubone shilingi giri 54. Dukataga nyongera kama sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me magũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makorũmbũĩtie twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warrant ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra oda yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spar Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Orege nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro maitũ. Minister wa Ugiteri Kithure Kindiki augite kuri na tufuri 10 twa muingi turia tuhithũrĩtio mwena wa Shakahora county-inĩ ya Kilifi na koguo mĩhang'o ya kumbũria mĩĩrĩ ndĩrĩ hakuhĩ gũtirĩho.
Kindiki uria waretia ri mbere ya kamiti ya mwanya ya bunge ya Senate augete muhunjia wa maigirira Paul Mackenzie agireirwo ni guthitangwo na mahitia ma kuraga andu kimumu kugerera mawatho matiganite ma urumwe wa mabururi maria Kenya ni mumemba. Atauria Gathoni wajihia na atariria kuri na uhotekeku kware na andu amwe manyamaragio kimwiri mbere ya kuragwo. Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki akinyete mbere ya kamiti ya mwanya ya Senate guthathaura makiria uria ngero ya Shakahola yakinyanire maitho-ini ma honge cia ugitiri. Kindiki ahithuritie ati namba ya andu 241 aria makwiriire mwana wa Shakahola kurumirira mahunjio mogomu ma muhunjia wa maigirira Paul Mackenzie ni tanyitwo kwambatira wona itena ria gatatu ria kumburia meri mutito-ini wa Shakahola ria cokereria. We have already identified 10 mass graves which are unopened, and we have images from satellite and other technology which we are applying there. Is there a chance that there were crimes like organ harvesting and organ trade, a possibility of money laundering, a possibility of kidnapping, Waziri, a possibility of human trafficking? We cannot talk about organ harvesting when some of the bodies are quite decomposed, but we are not ruling out that. And yes, maybe 1-2 bodies could have missing organs, but it's a theory we are also investigating. Mufango wa Mackenzie wa kunyamaria andu uthiete na mbere na guthathaurwo kugerera ikundi cia andu iria Kindiki ugite ahuthagira kunyabara aria mehingite gutigirira ni makua na aria maikara muno matakwite makoragwo. Inside one structure we found a very organized menu: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, 3 meals and well balanced with this kind of, it's like a 3-star hotel menu, and the apparatus for cooking were available there. They were eating a balanced diet, just next to starving people. Na guku Minister Kindiki agiteterithia itemi ria mwanya riria ruhongera ucirithania riari nario hari kuhe Mackenzie mweke wa guthie na mbere na mifango yake ya ngero atariirie bata wa mwikwirwo ta uyu kuigirirwo murigo muritaritu. If we can be able to get Mr. Mackenzie and his collaborators, the most responsible, to face charges for international crimes in our country, under our constitution, under our law, that will be a big statement on accountability over this matter. Kamiti ino nerigithitio ni mufango wa Kindiki wa guthamia maafitha ugitiri kuma Malindi o riri kuonanitie utheri-ini ati kwari na mundu wahingire maitho ngero ino ikihanika. People want to see action being taken against these officers who were there. The chiefs who were there, they were there. We were told even issued burial permits. We will interdict all officers whose action or inaction is related to the Shakahola massacre. All of them. And not just junior officers, all officers. Girifotra iNooro TV Ititako Gathoni wajihia. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washiuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mafara, Optiven kahanda miti
rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi ura namba ino 0790 300 300. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Wewe riragiriya Mugoda Prime Dhahabu Land Limited mena project ijero ereto Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti orenderio na cash offer ya shiringi 250. Ukiriha na installments uraigerera deposit ya shiringi 50. Balance okariha okahora kahora. Buku buloti ya kuomuthi kuhitukira namba ito ya thimu 0707 177 na no share wa afisi shito Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Vika Town. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Ajia gukinyaneria kiroto giaku na kuingira Dibs College Thika tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya ni wiharirie kuhimbiria mekire gukoraga niguo garure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi ingira Dibs College o mothe tondu ni ithui njira ya rucio rwega. Mwiroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mũndũ gũtuĩka nĩ agĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Ruiru Sports Club mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana 10% discount kuri project cito ciothe na no gĩtũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Nĩ tuge nĩ wa tweet kaũndũ kũru ka wakiri ha na nĩ retweet ona niĩ no thitangwo. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Origi tugakwamukira mitambo-ini ya iNooro TV. Tugithina mbere ni ati ngwataniro ya kibururi ya Transparency International ni tunyukithitie mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji ngerenwa ya utongoria mwega na wigiririki wira-ini iria ahetwo mwaka wa 2019. Ngwataniro no yugite ikinyukitie ikinya riri thutha wa kwamukira mateta ma muingi iguru ria mashira ma ungumania ma maabitha anene thirikari-ini maria Nurdin Haji eheretie. Wagi wa Maina ari na riboti no makiria. Mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji uria wamuritwo ni President William Ruto kuihuri ithenya ria Philip Kameru ta mutongoria wa ruhonge rwa ugaceru athiete na mbere na kugumirwo ni mbukirira thutha wa wamurani uyu
ikundi itiganite ikiuga ndagĩrĩire kũihũria ithenya rĩa Kameru kumana na uregenyũku wa uigĩrĩrĩki wĩra-inĩ. Ngwatanĩro ya kĩbũrũri ya Transparency International nĩ mũtunyũkithĩtie ngerenwa ĩrĩa yamũthukĩire mĩaka 4 mĩhĩtũku. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga mũtunyũkithĩtie ngerenwa ĩyo kumana na mateta kĩhĩri ma mũingĩ igũrũ rĩa ũrĩa akoretwo akĩeheria na gũteanĩria macira ma ungumania. Ngwatanĩro ĩno ĩrauga eheretie makĩria ya macira 7 na gũtũma makĩria ma bilioni 11 ciũrĩre. Ngwatanĩro ya Transparency International yugĩte yamũhete ngerenwa ĩno itemi-inĩ rĩa gũtambũra mũrutĩre wake wa wĩra na kwaga gwĩtigĩra macira-inĩ ma ungumania, ũndũ ũrĩa watũmĩte mũingĩ ũgĩe na wĩhokeku nake. Ngwatanĩro ĩno ĩmũrĩtie acokie certificate na indo iria aheirwo, kuona mũndũ wamũkĩrĩte ngerenwa ya gĩkĩro gĩkĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa wagĩte mũrutĩre-inĩ wake wa wĩra. Itanya rĩa Nurdin Haji rĩa kũihũria wabici ya mũtongoria wa rũhonge rwa ũgacerũ rĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene, ikundi itiganĩte ikiuga ndagĩrĩire kuona nĩ aremetwo nĩ gũtĩa watho. Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ, Catherine Cherotich ũrĩa nĩ mũikari wa kaunti ya Naikuru nĩ arahandire cira igoti-inĩ akĩregana na wamũrani ũyũ. Hĩndĩ ona gũkĩhana ũguo, Haji augĩte gũtigĩrĩra nĩ ahukia ciĩko cia ũmaramari na tharĩkĩra cia wĩkinaĩ wona aheo mweke wa gũtongoria rũhonge rwa ũgacerũ. Haji ekwaragia arĩ itũũra-inĩ rĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya mũcemanio wa aikari a itũũra rĩrĩ arĩa maratetia ũhagũku wa ũgitĩri. Ngiribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tuthie mwekwa mwenginya iharo-inĩ citũ. Timu ya ulinzi na Kenya Police itiganĩire bao 1-1 mbĩtĩka-inĩ nene ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ KPL ĩrĩa ĩthagwo kĩharo-inĩ Kenya. Kenya Police nĩo manjĩrĩirie kũbunga kĩbindi-inĩ kĩa mbere kũhetũkĩra mũthaki Elvis Rupia ndagĩka ya 31, no macoka gũteanga mĩeke kĩhĩri makĩria kĩbindi-inĩ kĩa mbere. Na hau niho tũgũthiĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma iNooro hwainĩ. Mũtabaruke ũgĩ no ona cihanda thaa 3 ndũkariganĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa True Story. Ndũkehere mĩtambo-inĩ ĩna mbere na kwĩrorera ibindi iria tũkaharĩrĩirie na mũtauri witũ na njĩra aciko nĩ Njoki wa Shege njĩtagwo Ken wa Kũraya. Niĩ njĩtagwo Jabi Wacha. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4